Mwathani agoshwa. Bwana Yesu asifiwe. Ngeithie uguo. Karibuni sana mwigwe muranyite ogeni thini wa githomo giki gia Gikuyu ithuĩ tũrĩ gũkũ na arĩa magĩkorwo maratũrũmĩrĩra nenda-inĩ. Rekei tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie. Ngai mwega na mũiguatha, nĩtwanyiha mbere yaku mathaa maya ma mĩaraho Mwathani. Nĩũtwĩkĩte wega Mwathani, nĩũtũmenyereire na watũrehe nyũmba-inĩ yaku mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũgĩe na ngwatanĩro nawe. Na Ngai mwega, tũtungatĩrwo nĩwe Ngai, twene moko-inĩ maku ũkorwo hamwe na ithuĩ nĩgetha ũrĩa wothe tũgwĩka thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku Ngai ũkorwo ũrĩ wa gũkũgocithia Mwathani, na ithuĩ twĩgwatĩre kĩrathimo gĩaku. Twarana na ithuĩ kuma kĩambĩrĩria kinya kĩrĩkĩro thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Thĩinĩ wa mabuku maitũ ma mahoya Mwathani aroikara na inyuĩ andũ a Ngai tũnganĩte haha ũmũthĩ tũcokanĩrĩirio nĩ roho wake tukĩrirĩria kũigua kiugo gĩake na tũgoce rĩĩtwa rĩtheru rĩa Mwathani. Ningĩ tũnyitanĩre ũhoro wa wega na riri wake, ona tũhoe nĩ ũndũ mabataro maitũ na mathĩna ma thĩ yothe. Rekei tũgĩcanjamũke tũiyũrĩtwo nĩ wendo wake na twĩharĩrie gũtũmwo na thayũ wake. Tũrĩ agai a ũtonga wa Ithe witũ nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa roho. Ngai, we nĩwe Ngai wakwa, ngoroka gũkũmatha na kĩo, nĩ kũnyota ngoro yakwa ĩkũnyoteire, na nĩ ũndũ waku rĩ mwĩrĩ ũkaigua mĩĩto ndĩ bũrũri ũyũ mũmũ na wĩ mĩnoga na ũtarĩ maĩ. No ũngĩ ndĩ nake kũu igũrũ, tũrĩ nawe rĩ gũkũ thĩ onakuo gũtirĩ kĩndũ ingĩrirĩria. Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ, no tũngiumbũra mehia maitũ tũherete na tũmwĩhokete, Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu na nĩ egũtũrekera mehia maitũ. Nĩ ũndũ ũcio rekei tumbũrĩre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie, tũturie ndu kana tũikare thĩ. Ithe witũ wa tene na tene, ũmbi waku wothe nĩ ũninaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene. Nĩtũgũtĩra gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene Mwathani, nĩtũhĩtĩtie na tũkaga kũrũmĩrĩra njĩra ya ma. Ngoro citũ nĩ ritũhĩre mũno nĩ mũrigo wa mehia. Mwathani, tũiguĩre tha nĩ twahera na ndũgatũtarĩre mehia maitũ. Tũiguĩre thayũ na gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia na ũtũhũthĩrie ũritũ wa ngoro citũ na ũndũ wa ũkengi wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Ngai ũrĩa ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo nĩ akenagio nĩ mwĩia wĩrirĩte na akamũrekera, ningĩ akamwamũkĩra na akariganĩrwo nĩ mehia make mothe. Kĩrĩkanĩro kĩa Mwathani nĩ atĩ nĩ atoheire, arĩa makuĩte nĩ mariũkĩte na arĩa morĩte nĩ monekete. Naguo wega na ũtugi wake igũtũra inũmĩrĩire na inyuĩ matukũ mothe ma mĩoyo yanyu, na mũgũtũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ mũthia. Amen. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũraga nyũmba-inĩ yaku. Wa ngumo yaku Gocai Mwathani. rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Tũrũgame na igũrũ. Kũgocwo kũroge kwĩ Ngai Ithe ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Kũgocwo kũrogia kwĩ Mũriũ ũrĩa mũrũ wa mũndũ. Kũgocwo kũrogia kwĩ Ngai Roho Mũtheru ũrĩa wĩragia na ikara hinya, Mwathani Ngai witũ na tene tene. Haleluya. Tũikare thĩ tũigue mathomo maitũ merĩ marũmanĩrĩire. Mwathani agocwo. Ithomo ritũ rĩa mbere rĩkuma ibuku rĩa kĩambĩrĩria 2 kwambĩrĩria 15 to 17, nakĩo gĩkuga ũũ:
nake Jehova agĩtwara mũndũ ũcio ombĩte akĩmũiga mũgũnda ũcio warĩ kũu Edeni aũrutage wĩra na aũikaragie. Nake Jehova Ngai agĩatha mũndũ ũcio akĩmwĩra atĩrĩ, mũtĩ o wothe ũrĩa wĩ mũgũnda ũyũ-rĩ nĩ ũrekereirio ũũrĩage, no rĩrĩ mũtĩ ũrĩa wa kũmenyithania wega ona ũũru ndũkanaũrĩe, nĩgũkorwo mũthenya ũrĩa ũkaga no mũhaka ũgakua. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Ngai arathime kiugo gĩake. Nĩngũmũthomagĩra njĩtagwo Sarah Ngure. Mwathani agocwo. Hamũrĩtwa njĩtagwo Simon Kirumba na nĩngũthoma gĩthomo gĩa kerĩ. Kuma Luka 19 kuma verse 15 to 26. Na nĩngũthoma. Gwĩkinya atĩrĩ, rĩrĩa acokire arĩkĩtie gũtua mũthamaki, agĩathana atĩ ngombo icio aneire mbia icio ciĩtwo ciũke harĩ we, nĩgetha amenye kĩrĩa ciomithĩtie nĩ ũndũ wa kuonjorithania. Nayo ngombo ĩrĩa ya mbere ĩgĩũka harĩ we ĩkiuga atĩrĩ, Mwathani, ratiri yaku nĩ nyumithĩtie ratiri ingĩ 10. Nake akĩmĩra atĩrĩ, nĩ wĩkĩte wega ngombo ĩno njega, tondũ nĩ ũkoretwo wĩ mũhokeku na indo nyingĩ mũno. Gĩa na wathani, wathage matũũra 10. Nayo ngombo ĩrĩa ya kerĩ ĩgĩũka ĩkiuga atĩrĩ, Mwathani, ratiri yaku nĩ nyumithĩtie ratiri ingĩ 5. Onayo akĩmĩra atĩrĩ, nawe-rĩ, athaga matũũra 5. Nayo ngombo ĩngĩ ĩgĩũka ĩkiuga atĩrĩ, Mwathani, ĩno nĩyo ratiri yaku ndĩmĩigĩte taama-inĩ, nĩgũkorwo nĩngwĩtigagĩra nĩ ũndũ wĩ mũndũ mũĩ. Nĩwoyaga kĩrĩa ũtaigĩte na ũkagetha kĩrĩa ũtahandĩte. Nake akĩmĩra atĩrĩ, nĩngũgũtuĩra ciira nĩ ũhoro, na ũhoro ũcio na ũhoro ũrĩa wauma kanua gaku, we ngombo ĩno njaganu. Githĩ nĩũĩ atĩ ndĩ mũndũ mũĩ na atĩ nĩ njoyaga kĩrĩa itaigĩte na ngagetha kĩrĩa itahandĩte? Hakĩrĩ ũguo-rĩ, nĩkĩ kĩagiririe ũkaige mbia ciakwa mbegũ-inĩ? Na rĩu ndoka nĩingĩacietia hamwe na umithia wacio. Agĩcoka akĩra arĩa marũgamĩte ho, mũtunyei ratiri ĩyo na mũmĩhe ngombo ĩrĩa ĩna ratiri 10. Nao makĩmũcokeria atĩrĩ, Mwathani, githĩ ndakĩrĩ na 10? Ngũmwĩra atĩrĩ, mũndũ o wothe wĩna kĩndũ no akaheo, no ũrĩa ũtarĩ kĩndũ nĩagatunywo kĩrĩa enakĩo. Ũguo nĩ ũhoro mwega wa Kristo. Tũkũrũgama ithuothe na igũrũ, tũrũgame na igũrũ ithuothe nĩguo tũnyitanĩre na Akristiano a thĩ yothe na arĩa mathiĩte mbere itũ, tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciairwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩrĩirwo nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, kĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩamba mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikairio guoko-inĩ kwa Ngai mwene hinya wothe, nĩ akoima kuo, ekũgũkũcithia memuona arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Rekei tũhoe. O ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesu atũrutire, rekei tũhoe na ũmĩrĩru tuge, Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe mũthithũ citũ cia ũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ithuĩ tuohagĩra matwĩhagia, ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Mwathani aroikara na inyuĩ,
Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani tongoria president witũ na atongoria othe. maheage ũgĩ waku na kĩhoto. Tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku. Andũ aku no magũtungatagĩre makenete. Rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wĩ nduma ta ya gĩkuũ. Tongoragia na njĩra na mũthĩgi waku. O ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ. Magatũciare maciaro ma roho. Tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ. Na ningĩ ta ũtheri wa thĩ. Thĩ yothe ĩroiyũrwo nĩ riri waku. O ta ũrĩa maĩ maiyũire iria-inĩ. Tũkũnyitanĩra ihoya rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ mũthenya wa kiumia kĩa ũtatũ. Tũhoe hamwe ũtatũ mũtheru, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twagũthathaiya, twakũinamĩrĩra, tũiga wĩtĩkio witũ o harĩ we. Tũteithie hingo ciothe gũtũũra tene na tene nĩ ũndũ wa kwagĩrĩra na mũhonokia witũ Jesũ Kristo, ũrĩa ũthamakaga nawe na Roho Mũtheru matukũ matarĩ mũthia. Na njĩra ĩyo ya mahoya tũkũina Ngai haha na nĩ ekwenda gũtũrathima ithuothe getha tũthiĩ na mbere na mahoya. Ngai haha na nĩ ekwenda gũtũrathima ithuothe andũ aitũ nĩ tũhoe tũheo Roho wake tũrathime twakũhoya turerie kĩrathimo Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. Ngai hamwe na ithuĩ handũ hatheru handũ hothe nĩtũhoe hatherie ngoro citũ tũrathime twakũhoya turerie kĩrathimo Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. Ngai haha nĩ ekwenda tũmũhe ngoro citũ atũiyũrie wendo wake na kĩrathimo gĩake. Tũrathime twakũhoya turerie kĩrathimo Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. Tũngĩthiĩ na mbere na kũhoya nĩtũkũhoya nĩ tondũ wa Ngai atũhe thayũ. Ngai mwene hinya wothe na wa tene na tene, ithe wa mũthamaki wa thayũ, tũgĩcoka na tũkĩhurũka nĩ ũtũhonokagia rĩrĩa twahorera na twakwĩhoka nĩrĩo tũgĩaga na hinya. Tũma tũtuĩke andũ a kũmathaga thayũ, ningĩ tũkenage tũgĩcaria kĩhoto, tũnogore na ũtũtwaũre maũndũ marĩa marĩa mothe matũritũhĩire ngoro-inĩ citũ, na ũtũme mĩtũrĩre itũ yumbũrage ũthaka wa thayũ waku. Nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ, tũhoe Ngai atũhe wega wake. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, mwene hinya na mũtũra muoyo,
o we ũtũmĩte tuone kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ mwerũ. Tũtongorie na hinya waku mũnene nĩguo tũtikagwe magerio-inĩ kana tuone ũgwati ona ũrĩkũ. Tũtongorie maũndũ-inĩ maitũ mothe na ũtũme atĩ twĩkage o maũndũ marĩa magĩrĩire maitho-inĩ maku. Nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Tuthiĩ na mbere na kũhoya nĩ tondũ wa bũrũri witũ. Ngai mwene hinya wothe, we ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe na ũgaciathaga kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire. Twakũhoya ũtongorie president witũ hamwe na arĩa othe mateithanagia nake gũtongoria bũrũri ũyũ, na makĩria tũkĩririkana mahinda maya andũ aingĩ makoretwo magĩthĩnĩka, kũrĩa gũkoretwo kwĩna mĩiyũro ya maĩ, angĩ makoima cikaro iria mamenyerete gũikara magathiĩ camps, angĩ magathiĩ macukuru-inĩ. Mwathani ũmaririkane Ngai witũ mwene hinya wothe, nĩ tondũ nĩ ũmoĩ na marĩtwa mao, nĩ andũ aku Ngai, na makĩria mahinda maya makoretwo mena challenge ya ũtũũro. Ngai witũ makinyĩrie tha ciaku, ona matũmĩre ũteithio ũrĩa ũngĩoneka. Ithuothe Mwathani cemania na mabataro maitũ thĩinĩ wa bũrũri witũ, na nĩgetha tũkenagĩre gũtũũra bũrũri ũyũ, na nĩgetha ona atongoria aitũ Mwathani magĩtwatha magĩtũtongoria metĩkĩre gũikara ta kwenda gwaku Ngai witũ, na nĩgetha tũikarage twĩna thayũ thĩinĩ wa bũrũri witũ. Maũndũ-inĩ mothe Ngai witũ ma bũrũri ũyũ tũmarekereirie moko-inĩ maku Ngai witũ, ũtutungate na ũtũtongorie na ũtũrathime, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani tũtwahoya. Tuthiĩ na mbere na kũhoya, tũhoere kanitha. Ngai mwene hinya wothe, we wiki kĩhoti kĩa maũndũ mothe, tũkwenda gũkũnengera ngoro citũ arĩ cio hekarũ yaku njega Mwathani, nĩgetha ona rĩrĩa tũgũka thĩinĩ wa nyũmba yaku, na rĩrĩa tũkumagara tũkĩaria na tũgĩka maũndũ marĩa tũrĩkaga, tũthondekere ngoro citũ Mwathani, nĩgetha ituĩke hekarũ njĩtĩkĩrĩku, nĩgetha ona rĩrĩa tũrĩũgocaga na tũgakumia rĩtwa rĩaku, rũgoco rũrĩa marũkaumaga ngoro-inĩ citũ. Twaririkana Mwathani arĩa othe matungataga thĩinĩ wa nyũmba yaku, twaririkana kanitha wa thĩ yothe, twaririkana Mwathani abishofu aitũ, kĩria bishop wa diocese ya ĩno itũ ya Thika, Reverend na Venerable Julius Wanyoike. Twaririkana atungatĩri arĩa othe Mwathani maratungata rungu rwake. Twaririkana ona ikundi ciothe cia kanitha, gĩkundi gĩa athuri, ona gĩa atumia, kĩa youth, ona kĩa Sunday school, na department ya teens, na ciama ciothe cia kanitha Mwathani, nacineana moko-inĩ maku. Ona kũrĩa guothe Mwathani ũinamagĩrwo na ũkahoywo, tũgũthaitha ũitĩrĩrie andũ aku Roho waku mũtheru, nĩgetha maikare wega, na ningĩ ona nĩgetha maũkenie maitagĩrĩrie ime rĩrĩa itatĩra rĩa kĩrathimo gĩaku, nĩgetha Mwathani rũgoco rũrĩa rwa marũkaumaga thĩinĩ wa ngoro ciao, nĩ ũndũ wa mũtũcirĩrĩri na mũtũtayanĩri Jesu Kristo. Amen. Tũkirĩte ki mbere ya gĩtĩ gĩaku gĩa tha, hinya waku Ngai no ũngĩwĩtiria. Ngoro citũ nĩ irahĩahĩa thĩinĩ witũ, nĩ kũmenya atĩ Roho waku hamwe na ithuĩ twĩgũthathaiya. Nĩ kũrĩ andũ tũraririkana meciria-inĩ maitũ, twamambararia o ũmwe wao harĩwe. Honia arĩa ao arwaru, yũkia arĩa akuũ ngoro-inĩ, cokeria hinya arĩa morĩtwo nĩguo, na arĩa me nduma-inĩ monie ũtheri. We nĩ ũkuaga moritũ maitũ mothe na njĩra ya mwanya, ona ũgatũma kũrĩrwo gwitũ kũhingũre mĩeke mĩerũ, ũgatũnogora tũkagĩa na gĩkeno na thayũ ũrĩa thĩ ĩno ĩtangĩheana. Amũkĩra ngatho riri na ũgoci rĩu na hingo ciothe. Reke tũnyitanĩre ihoya rĩa mũtheru Chrysostom, tũrĩkie twĩ hamwe. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaitha na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ ya andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrĩre Mwathani, na tũhe ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda marĩa tũkũhoya, o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra. Ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ ma tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira kuma tene na tene na tene. Amen. Mwathani agocwo. Tũkwenda kũnyita ũgeni gĩkundi kĩa ũini, moke nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa kũgoca Mwathani. Rekei tũrũgame na igũrũ harĩa mũndũ arĩ, tũgĩe na hĩndĩ ya kũgatha Mwathani.
Mwathani agocwo. Karibuni sana. We praise and worship the Lord. Praise and worship is a weapon. Ndudenda omothe tukuma comfort zone uria twirirwo ni muhunjia witũ wa Gĩthũngũ. Tene rwĩmbo rwĩtagwo Jesu nĩ ngwendete wewe wakwa ũhoro wa mehia nĩwaninĩire mũhonokia wakwa ũkĩhonokia tuge na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere tondũ nĩwambire kũnyenda mbere tondũ nĩwambire kũnyenda mbere Jesu nĩngwendete wewe wakwa ũhoro wa mehia nĩwaninĩire mũhonokia wakwa ũkĩhonokia na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere tondũ nĩwambire kũnyenda mbere tondũ nĩwambire kũnyenda mbere Nĩciria ũhoro waku nĩ Ngai mwendete nĩ wega waku na wendani waku mũingĩ Mwathani na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere tondũ nĩwambire kũnyenda mbere tondũ nĩwambire kũnyenda mbere Hey!
mbere ya Ngai ucokerie Ngai ngatho Ngai ro tutindikagira tho citu ikamomoka ngiri na mwena uyu ungi ngiri 10 we Mwathani twakinya mwisho we ndukinyaga niwe ututeithagia niwe thiaga hamwe na ithuĩ niwe tũgwĩtaga ũgatũhonokia guoko gwaku nĩ kwĩhonokia witũ Mwathani nĩtũkwendete gũtirĩ ũndũ ũtangĩhota we niwe Mwathani we niwe Ngai ũrĩa tũrenda we niwe Ngai ũrĩa tũrenda nĩtũgũcokeria ngatho nĩtũgũtĩĩa Ngai Mwathani we Ngai mũnene na mũigua-tha gũtirĩ kĩrema ũtangĩhota kweheria gũtirĩ kĩrema ũtangĩhota kweheria ona maũndũ marĩa maritũ we nĩ ũmahotaga gũtirĩ ũndũ ũrĩkũ Mwathani ũtangĩhota nĩtũgũcokeria ngatho nĩtũgũtĩĩa ingĩrora gatagatĩ Mwathani thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ thĩinĩ wa mawĩra-inĩ ma moko maitũ Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya ciana citũ Ngai weke ũrĩa Mwathani ũyũ ũngĩhota gwĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Mwathani twagũtĩĩa nyita guoko Baba rũgendo-inĩ rũrũ tondũ itanya rĩakwa nĩ gũgũkenia Baba nyita guoko Baba Mwathani tunyite guoko no turathimage tondu itanya ritũ no gũgũkenia Jesũ mũrũ wa Ngai twakũgatha nĩ ũndũ wa gũtindania hamwe na ithuĩ na rĩu Mwathani mavinda maya nĩ tũrenda kuigua kiugo gĩaku twakũhoya Mwathani ũhingũre ngoro citũ na meciria na nĩgetha Mwathani we wone handũ thĩinĩ wa ngoro citũ tũkigua kiugo gĩaku Jesũ mũrũ wa Ngai Hitekera kuhuthira Mwathani hitekera kunyambararia Mwathani tondu ndingihota itare nawe Mwathani tutumire Roho waku mutheru mavinda maya Ngai na nigetha aranirie hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ urokumio na urotĩo nĩ tondu wĩ Ngai mũnene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na Ngai mũriũ na Ngai Roho mutheru tuhũrĩre Jesũ witũ rũvĩ. Thank you muno aini aitu Mwathani aromũrathima na mwĩke wega ningenetio nĩ Mwathani mavinda maya. Thank you Canon nĩ ũndũ wa kũmba nafasi hunjie nũrandirikania nĩ sermon ya mwisho na nĩndĩrakatha Mwathani nĩ tondu wa gũtindania na ithuĩ. Bwana Yesu asifiwe sana. Twambĩrĩria mwaka 2024 nĩ twakĩheirwo thimu
na nitukenetie muno iria irauga kurugamia mundu o wothe agirire kuna thiini wa Kristo Jesu. Na muthenya wa umuthi na rio mweri wa gatano wa mwisho ni twambiririwe wega muno ni murwa ithe witu Muciri Laban na gituruta uhoro wa wira. Na umuthi ni ngwenda twicirie uhoro wa kuruta kana gwika mawira maitu wega. Haleluya. Gwika mawira maitu kana kuruta mawira maitu wega. Andu a Ngai na Mwathani muthenya wa umuthi ni twathomerwa wega muno ni our brother ithomo ria muthure Luka murango wa 19 mubari wa 15 nginya wa 26. Na ithomo riri ni rirakenia ngoro yakwa muno na ni uhoro wa wagiriru wa gwika wega thiini wa mawira maria turutaga na gwika wega fiu excellent. Tugithie na mbere gwiciria uhoro wa ithomo riri ni riraturuta na ni rirenda tumenye uhoro wa gutumira iheo citu na indo citu iria tuhetwo ni Ngai. Mwathani ni akuhete kiheo mundu wa Ngai. Mwathani ni ahete kiheo na agatuha indo nyingi thiini wa mawira maria turutaga. Na no nyende tuthie na mbere kwiruta muno na ithomo riri. Turerwa rugano rwa mundu umwe wathiaga bururi wa kuraya gutuo muthamaki. Na riria acokire tondu ni athire na agigicoka na riria acokire ungithoma rugano ruu riria athiaga ni etire ngombo ciake na agicihe indo cia kuonjorithia kana mbeca nigetha agicoka magakorwo monjorithitie taranda ciao na akimahe mbeca nigetha agicoka akorwe o monjorithitie. Na riria acokire ngombo ya mbere ni yokire kuri we na ikiuga atiri ratiri yaku ne nyumithitie singe 10 na niguo tuthomire ni undu ahetwo ratiri 10 oka kumumiathi mundu uria amuheire amwirire atiriri ratiri iria waheire ni nyonjorithitie ratiri singe ciigana 10. Na riria erire mumiathi uguo ni amwirire atiriri ngombo ino njega ni tondu ni ndakuhete indo nyingi ni ndakwira ati we wathanage matura 10. Ngai akimuri wandi ni undu wa mumiathi akimwira atiriri we ni uri athanaga matura 10. Bwana asifiwe. Na ng'ambo ya keri ikithie kwa mumiathi ikimwira nie ni njonjorithitie ratiri iria waheire 5 na ngonjorithia cingi 5. Nake mumiathi akimwira uka ngombo akimwira athana matura 5. Tuinaga rwimbo mundu akare uria wothe atwaire arutaga ona wa mucene no ukari ona woguta jambe no yahetwo cigana 5 igicoka igicokia cingi cigana 5. Nake mumiathi akimwira atiriri ningukuongerera cingi cigana 5 athanage matura 5 kuringana na wira uria urutaga weka wega. Ngombo ya mwisho na niyo ya 3 thikiriria wigue uhoro ungi akiuga atiri no kunore matu maku no gukorwa ni hori na nduremenya. Akiuga Mwathani ino ni ratiri yaku ndoire ndemeithite tondu ni ndaigirwe guoya
na we mundu mũru ya wire atĩrĩ we ũgethaga kĩrĩa wĩgĩte atĩa ũtahandĩte nake mũmĩhathi ĩkĩmwĩra we ngombo ĩno njaganu togũkorwo nĩguo ũrerwo nĩ Mwathani we Wanjirũ mwaganu ndakwĩrire winanĩre andũ na ndinaga ndakwĩrire ũhunjagĩria gũkũria ta ngombo ĩno we Wanjirũ we Kamau we no wina kanitha no ndakwĩrire winage ũgĩkunĩkĩra ũkamũcokeria ndũngina na no wĩkuina tahandĩte. Ngai witũ atũteithie mũno, Mwathani witũ atũteithie. Mwathi wayo amwĩrire atĩrĩrĩ Shunai kana kie mũhe ũrĩa arithĩtie rati ciake 10 mũmũtunye noguo Mwathani heo citũ kana mawĩra marĩa tũrutaga twarega gwĩka wega nĩekũhe arĩa mekaga wega. Mwathani arogocwo. Ngai witũ agũteithie, ndũgakunĩkĩre wĩra ũrĩa Ngai agwĩtĩire, ndũgakunĩkĩre kĩheo kĩrĩa Ngai agwĩtĩire. Hihi wahota gũgarĩa Ngai agwĩtĩire, hihi wahota gũgatunywo iheo nginyacio marĩ nacio wĩkare ũtarĩ. Na ithomo rĩrĩa andũ a Ngai nĩ rĩratũruta tũmaũndũ tũthatũ tũrĩa ngwaria na nĩgetha ndĩkĩrĩrie. Wa mbere nĩ kũruta wĩhokeku na kĩyo. Mwathani arogocwo. Wakorwo nĩ wĩkaranĩtie na mũrata guo ta mwĩre kũruta wĩra na wĩhokeku na kĩyo. Ndiũĩ kana wĩna kĩyo. Mwathani arenda tũrute wĩra witũ na kĩyo na wĩhokeku. Iheo citũ nacio nĩcio ikenagia Mwathani twairuta na wĩhokeku na twairuta na kĩyo. Jamba ici igĩrĩ nĩ ciarutire wĩra na kĩyo na mũmĩathi ũrĩa amwathaga acoka nte kĩyo na agakũba mwĩrĩ energetic na agakũhe wĩra mwega na agakũhe kanitha mwega wa mũthure Monica. Kĩrĩa ũgwĩka mũndũ wa Ngai nĩ ũrute wĩra na wĩhokeku na kĩyo. Nĩ tondũ tũthomaga kĩrĩkanĩro atĩ Mwathani nĩ arathimaga wĩra wa moko maitũ. Praise the Lord. Koguo tũmũrutĩra na kĩyo na wĩhokeku na Ngai witũ nĩ egũtwambararia na nĩ egũtonyokania thĩinĩ wa mawĩra marĩa tũrera twamũrutĩra wĩra na wĩhokeku na kĩyo. Number 2 nĩ atĩ nĩ twagĩrĩire kũgĩa na maciaro kũhĩtũkĩra iheo iria twĩ nacio. Nĩ twagĩrĩirwo kũgĩa na maciaro na kũhĩtũkĩra iheo iria twĩ nacio. Ngai nĩ atũhete o ũmwe witũ iheo ngũrani. Nĩ nĩendaga tũmũrutĩre iheo icio na ũũgĩ na tũkorwo gwe twagĩa ũũgĩ tũkamũciarĩra maciaro na tũgakorwo na maũndũ matiganĩte twamũciarĩra maciaro tũtegũkunĩkĩra iheo citũ. Ngai witũ nĩ arĩ tũrathimaga. Thĩinĩ wa rũgano rũrũ twathoma nĩ twaigua ũrĩa marutire na kĩyo, ũrĩa mahetwo iheo nĩ ũndũ wa wĩra wao. Ũguo noguo twagĩrĩirwo gũtũmĩra iheo citũ nĩ ũndũ wa ũthii wa mbere witũ. Mwathani arogocwo. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩtherema, gũtirĩ hĩndĩ ũngĩciara maciaro ũtegwĩka wega. Gũtirĩ hĩndĩ Mwathani angĩkwambararia mũkristiano ũtekũgĩa na maciaro kũhĩtũkĩra iheo iria Mwathani akũhete. Bwana asifiwe. Koromba tuinaga zaeni matunda mema, zaeni matunda Bwana akiyapokea likiwa vyema, zaeni
ngoni ya heri na ndogo ciara o gwaku no ciarĩra mwathani bũrũri-inĩ no ciarĩra mwathani maciaro mega kanitha-inĩ ũyũ witũ ona thĩinĩ wa matũũra maitũ ona thĩinĩ wa kũrĩa wĩkaraga ploti ona kwa no nginya gũciarĩre mwathani maciaro mega kũhĩtũkĩra iheo ciaku na kamwico nĩ atĩ ihera rĩa ũgũta na guoya kwĩ andũ igũta serious ũgũta na guoya sometimes nĩ tũheagwo iheo nĩ mwathani na ngombo ĩrĩa ya mwico nĩ yagĩre guoya na ĩgĩtuĩka kĩgũta na ĩgĩkunĩkĩra mbeca kana ratiri ĩrĩa yahetwo na ĩgĩtua na ĩgĩikara ũguo nde na noguo akristiano amwe mahetwo indo njega na makaheo iheo njega nĩ ũndũ wa ũgũta na nĩ ũndũ wa guoya makarega kuonjorithia taranda ciao makarega gũciarĩra mwathani maciaro nĩ ũndũ wa guoya na mwene gwĩtua nĩ ũndũ wa ũgũta ũgakorwo we ndwĩmenyaga ũmũthĩ na rũciũ ndũmenyaga mwathani nĩ arabatara ũmũrutĩra wĩra nĩ arabatara wonjorithie taranda yaku rĩu na rĩu niĩ thiĩ kũrĩa andũ makathiĩ mwathani witũ atũteithie ũgũkorwo wĩ hau ũkoragwo na kĩheo kĩega no kawigagua guoya kumĩra kũhunjia no kawigagua guoya kuinĩra mwathani kwigua guoya iheo nĩ nyingĩ ona cio tugi ona cia gũtongoria kanitha wa mwathani Ngai witũ nĩ aratwĩta nĩgetha tweherie ũgũta na tweherie guoya nĩ tondũ wagĩa no camba Ngai witũ nĩ egũtonyokania thĩinĩ wa kĩheo kĩrĩa akũhete tũkĩruta wĩra na guoya nĩ twage gũtũmĩra iheo citũ na guoya tũitũmĩre kũna na twĩra mwathani bakuwe nake nĩbo tũkwenda mũno na nĩgetha atonyokanie thĩinĩ wa kĩheo kĩu akũhete thĩinĩ wa indo iria akũhete wathira guoya Ngai witũ nĩ egũgũtũmĩra na nĩ egũkwambararia na Ngai witũ nĩ egũkũhe hinya nĩ tondũ nĩwe atũheaga mwathani witũ arogocwo mũno na ngĩrekereria endwa akwa wa mwathani nĩ tũgwĩtwo na nĩ tũramenyithio nĩ Ngai atĩ ithuĩ na indo iria atũhete na ihero iria atũhete tũrĩ ake na rekei tũrutĩre Ngai wĩra na tũrute no camba na twĩra mwathani bakuwe nawe nĩbo tũkwenda mũno nĩ ũndũ ithuĩ tũtingĩhota kũruta wĩra wega tũtarĩ nawe na tũkũhota kũruta wĩra tũmũhoe na tũmwambararagie na twĩkare twĩ thĩinĩ wake nĩgetha arathimage wĩra wa moko maitũ na nĩgetha atonyokanagie thĩinĩ wa iheo iria atũbete Ngai witũ aromũteithia Ngai witũ aromũrathima na nĩgetha andũ a Ngai tũthiĩ na mbere kũrutĩra mwathani wĩra wega na we ndũngĩruta wĩra ũterũgamĩtie wega thĩinĩ wa Kristo ũterũgamĩtie wega thĩinĩ wa Kristo gũtirĩ hĩndĩ wĩra waku ũngĩtuĩka wa bata koguo andũ a Ngai arata mwathani nĩ tũrũgamie o mũndũ wothe onawe wĩrũgamie thĩinĩ wa Kristo Jesũ na nĩgetha ũhote gũtoria na nĩgetha ũhote gwĩkĩra ũhoro hinya nĩgetha ũhote kũhunjĩria na gwĩka maũndũ mega Ngai witũ agũteithie ũrũgame wega thĩinĩ wa Kristo Jesũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru barikiweni sana. Ruta wĩra na kĩyo ũgocithie mwathani tondũ twakinya mbĩrĩra-inĩ gũtirĩ rũthiaga ũguo thank you
tukwenda gucokeria Ngai ngatho ni tondu wa mwari wa ithe witu. Thengio ni mwathani gukuhe hinya, riu hinya ucio uthioro naguo kuria uguthie nigetha utungatire mwathani. Kahinda gaka ni tukwenda gwita andu aria mari na gicunje gia 10, andu aria mari na mihothi ya ngatho, mundu uri na igongona angienda kuruta kuri Ngai. Riu ni ihinda riu nigetha tucoke aciangi twiharagirie kuheana mihothi. Angikorwo wina gicunje gia 10, angikorwo uri na muhothi wa ngatho, uka nigetha tuhoe hamwe nawe. Ndingĩriganĩrwo gũcoka watirikanĩire kuga nĩ wega, Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte, nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Gũtũũra gwaku kũrĩ umithio, gũtara-nja-inĩ ciaku kũrĩ kĩguni. Nitwagucokeria ngatho Ngai mwene hinya wothe ni tondu wa gutwita thiini wa utungata uyu utwiteire wa muhuro uyu wa riua. Wega ni tondu we ni urathimite andu aku na iheo, ukameta amwe matuike arutani, ona amwe andiki, na aria angi mwathani magutungatagire thiini wa nyumba yaku. Wihindukira iheo icio mwathani ni twaturirikania muthenya wa umuthi ati wira wothe mwega ni uri na mushara, na uguo niguo wikite thiini wa miturire itu, ugaturirikana na ugaturathima na iheo nyingi. Uri mwathani utoria wathanite thiini wa kiugo giaku, tukaririkanaga gucoka thiini wa nyumba yaku gugucokeria ngatho na kiria utuhete. Gicunje kia mbeca icio kana indo iria turathimite nacio mwathani tugakurehagira nigetha nayo ukaetekera kuhingura ndirisha ciaku cia iguru, ugatuitiriria irathimo ciaku. Uguo niguo ndungata ciaku ciikite mwathani, na nikio maturitie ndu mbere ya gigongona giaku, makwire ni wega ni tondu wa kumaririkana na kumarathima. Ni tondu we mwathani ciiraniro ciaku ni ciama. Twahoya mwathani ati iretekera kuhinga thiini wa miturire yao. Kiria giothe wiranĩire kuri andu aria mwathani mathikaga ni tondu wa kiugo giaku, kirohinga thiini wa ndungata ciaku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Makiria ya uguo mwathani ona makirehaga iheo ciao, twaguthaitha ati ona ngoro ciao mwathani uciamukire. Ihoya riothe mangikorwo marugamitie mbere yaku ni tondu wa muturire wao na thiini wa family ciao na thiini wa muturire wao wothe, mwathani uro maigua no mahingirie kuringana na utonga waku uri kuu matu-ini. Ni tondu ithuĩ tũrĩ wĩra wa moko maku mwathani, neana ngoro ciao na kũrĩ we nigetha ũmaririkane rĩu ona nginya tene na tene, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Tukurugama na iguru ithuothe nigetha tuheo rwimbo. Turugame na iguru, ritwa ria Jesu ni riega, nigetha turehe mihothi na aria tukuhuthira thimu biru ikiri ruthingo-ini. Ritwa ria Jesu ni riega, ritwa ria Jesu ni riega, ninyendaga kurigweta, nirigenagia muno. Ritwa ria Jesu riki, Jesu ni ritwa riega, Jesu ingo ciothe, Jesu ni rigocagwo ni andu ake othe. Ninyendaga ritwa riake, niwe unjiguagĩra tha, niwe ũingataga guoya, nĩndĩmwendaga Jesu. Jesu nĩ rĩtwa rĩega, rĩtwa rĩega, Jesu hingo ciothe, Jesu nĩ rigocagwo nĩ andũ ake othe. Nĩtũkwenda Ngai witũ mwene hinya wothe gũkũgatha na gũkũgoca nĩ tondũ gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ ta rĩaku mwathani. Nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũtwĩkaga manene,
ũgatũrathimĩra wĩra wa moko maitũ, ũkarathima mawĩra marĩa tũrutaga ma mũthenya o mũthenya ithe witũ, na nĩ tuonete umithio kuma mawĩra macio. Ici twarehe mbere yaku Mwathani, ciumo ciaku, na nĩ twacida gũcineana moko-inĩ maku Mwathani, ũciamũranie na iria twatigwo nacio, nĩgetha ituĩke cia gũtungata wĩra waku, nĩgetha rĩtwa rĩaku na ngumo yaku ĩthiĩ na mbere na gũtherema. Icio twatigwo nacio Mwathani, tũgĩcihũthĩra igatuĩkaga ũteithio thĩinĩ wa ũtũũro witũ, tũgĩage na hinya o mũthenya wa kũruta mawĩra marĩa ũrĩtũheaga Mwathani. Wĩtĩkĩre kũrathimaga wĩra wa moko maitũ, na nĩgetha tũkona kĩrĩo gĩaku nakĩo thĩinĩ wa nyũmba yaku, nĩ ũndũ wa Jesũ Mwathani tũtwahoya, amen. Angĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũthoma hamwe na ithuĩ, ũtigwo ũrũgamĩte, acio angĩ magĩikara thĩ. Mũrenda kuga inyuothe mũrĩ a gũkũ? Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie, ndũrona te mũgeni? Ndũrona te mũgeni? Thank you. Angĩkorwo ndwarĩ kuo mũthenya wa Kiumia, rũgama. Angĩkorwo ndũkĩte Sunday, rũgama. Thank you mwana wa ithe, thank you. Githĩ tuona, rekei tũhũrĩre andũ acio matarĩ kuo Kiumia na ũmũthĩ mekuo. Thank you mũno, tondũ mũtiarĩ kuo Kiumia no ũmũthĩ mwĩkuo. Ihoya ritũ nĩ atĩ Kiumia nĩ mũgakorwo kuo. Karai thĩ, Ngai amũrathime. Thank you so much. Thank you. Tũgwĩka maũndũ merĩ. Wa mbere, matangatho maitũ nĩ toguo maroka, no nĩ ngũke magweta. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ, mwarĩ wa ithe witũ mũtungatĩri Mercy, gĩkĩ nĩkĩo Kiumia gĩake kĩa mũthia. For now, gũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ, tondũ kuma Friday thaa thita cia ũtukũ, Friday thaa thita cia ũtukũ, rĩu ndagakorwo e mũtungatĩri gũkũ mũgumo-inĩ, gũgĩkĩa Juma agakorwo arĩ mũtungatĩri wa kũndũ kũngĩ. Na koguo tondũ ndagakorwo arĩ na ithuĩ Kiumia, nĩ twamwĩrire mũthenya wa ũmũthĩ mũke mwĩharĩirie, nĩgetha tũmũtume rĩgu, tũmũhe o kanyamũ ga kũmumagaria karĩ ga kũmwĩra nĩ tũkwendete, na tondũ ndũrĩ wamũgũrĩra gĩkombe gĩa cai, rĩu mũgũrĩre athiĩ akĩnyuaga, nĩgetha Ngai athiĩ na mbere akĩmũrathimaga. Koguo nĩ tũkũheo bahaca na namba yake nĩ ĩgũka harĩa screen-inĩ, nĩgetha tũmũrehere o kĩheo tu gĩa kũmwĩra athiĩ na wega. Mũndũ nĩ agũragĩrwo gĩkombe kĩa maĩ, kagũra cuba wa maĩ, tũkamwĩra mwarĩ wa ithe witũ, Ngai akũrathime ũgĩthiĩ kũrĩa ũgũthiĩ. No tũtanakinya hau, nĩ ngwenda kũgweta ũhoro wa matangatho marĩa twĩnamo, kũririkania aciari arĩa mwĩna ciana iria igĩrĩrwo moko, na angĩkorwo we wĩ mũndũ mũgima na ndũigĩrĩirwo moko, kĩrathi no kĩrathiĩ na mbere, na nĩ wega kwĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Kũririkania athuri atĩ contribution itũ ya 1,000 nĩ ũndũ wa diocese, nĩ ũndũ wa harambĩ ĩrĩa twĩnayo mweri 8 no ĩrathiĩ na mbere. Nĩ tũrĩ na athuri 57 arĩa marutĩte 1,000, na angĩkorwo we ndũrutĩte, please ĩtĩkĩra gũtũmĩra treasurer wa athuri, nĩgetha mbeca icio tũkanacitwara mũthenya wa mweri 8, tondũ chairman wa kama wa parish ĩno nĩ mũgeni, na mbeca icio nĩ akarũgama nacio. Nĩ ndamwĩrire nĩ tũreyandĩkithia athuri nĩ ũndũ wa kwamũrwo. Angĩkorwo ndũrĩ wamũrwo thĩinĩ wa rũhonge rwa kama, nĩ wega kwĩyandĩkithia. Athuri nĩ marathiĩ tour, koguo nĩ wega kwĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Atumia, nĩ tũkwenda kũririkania atumia atĩ registration ya kwamũrwo thĩinĩ wa gĩkundi kĩa manyina nĩ ĩrathiĩ na mbere, na rekei atumia tũrĩkĩrĩrie ũhoro ũyũ, tondũ recruitment nĩ ĩroka oro na ihenya. Koguo wakorwo nĩ ũrenda ona chairlady, nĩgetha akwandĩkithie ũhoro-inĩ ũcio. No tũraririkanio kuma kũrĩ atumia atĩ kwĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa macindano no kũrathiĩ na mbere. Nĩ tũrĩ na mĩeke ya ũtungata thĩinĩ wa kanitha, na nĩ wega gũthiĩ na mbere tũkĩheanaga gũtungatĩra Ngai. No ũkorwo no ũthome ithomo, no ũkorwo no ũhunjie, no ũkorwo no ũtarane, no ngĩremwo nĩ macio mothe, ndũngĩremwo nĩ kũrũgamaga harĩa mũrango-inĩ andũ makĩingĩra, ũkamahe smile na ũkamera karibu nyũmba ya Ngai. Tondũ smile weyo no ũkorwo no ywe kuona Kiumia kĩgima. Acio ambĩrĩria hazozi cia mũthenya wa Monday, akarĩkĩrĩrio mũthenya wa Saturday. Koguo ushering
kwĩra mũndũ harĩa mũrango-inĩ Ngai akũrathime, thengio nĩ gũka, kĩu no kĩheo ũngĩrutithia wĩra thĩinĩ wa kanitha. Angĩkorwo macio mangĩ mothe ndũngĩhota, nĩ wega kwĩyandĩkithia nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Atumia arĩa mũhetwo ciana na tũticũkũrĩire, nĩ wega kwĩyandĩkithia nĩgetha tũ organize ũrĩa tũgũthondeka gĩcũkũro. Yuthi nĩ mũraririkanio mweri ĩmwe nĩ gũgakorwo na kĩgomano kĩa yuthi kũrĩa St. Luke's Makongeni. Rekei twĩharĩrie nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Ũndũ ũcio ũngĩ, na nĩguo ndakorwo ndera twauma na mũcemanio na atongoria a matũũra, nĩ tũgũthambia register. We want to clean our register. Tondũ nĩ tũkwenda kũmenya nũũ wĩna ithuĩ na nũũ wathire. Koguo na tũra clean register maita merĩ, ya gũkũ kanitha-inĩ na ya matũũra. Na exercise ĩyo ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere mweri ũyũ wa gatandatũ. Na atongoria anyu a matũũra nĩ mekũmwĩra ũrĩa mũndũ ekwĩregister. Tũtirĩ mbeca tũraruta, gũtirĩ ona ndururu ĩrarutwo, no nĩ tũrenda kũmenya nĩ a mena ithuĩ na nĩ a mathire. Nĩ tũkwenda kũmenya we wĩ wa mũtaa ũrĩkũ. So exercise ĩyo nĩ gũthiĩ na mbere mweri-inĩ wa gatandatũ, na please twĩtĩkĩre gwathĩka nĩgetha ũhoro ũcio ũkinyanĩre wega. Wa mũthia, haha nĩ harĩ na kandi kuma kwĩ mwanake ũgwĩtwo Alex Wanderi hamwe na family. Kandi ĩno ĩramwĩra inyuothe, it is really heartening to know someone like you, to know someone like you who never fails to lend a helping hand. Thank you. God bless you. Kandi ĩyo nĩ ya kuma kũrĩ Alex na family, kũmwĩra nĩ wega nĩ ũndũ ũrĩa mũrarũgamire hamwe nao thĩinĩ wa hĩndĩ ĩno maratigĩtwo one baba wao. Akinyia hau rĩu ambĩrĩria kũharĩria bahasha, tondũ hau rĩu nĩho ndĩroka. Mũraithe witũ mũtungatĩri ndagĩtarĩ, ndũgĩũke tondũ mwendwa waku akĩrĩ haha. Thank you mũno ndagĩtarĩ. Rĩu wagĩthiĩ o rĩrĩa tũroka mweri-inĩ wa kwaria ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ, rĩu ngũkĩhoka ndũgũkĩamba gũgĩthiĩ nĩgetha tũrĩkũhũthĩra gũgĩtwarĩria. Akoragwo arĩ chaplain kũrĩa Kenyatta Hospital, koguo ũngĩthiĩ Kenyatta thibitarĩ wĩkore nĩ watura, ũthiĩ department ya chaplaincy, nĩkuo gũthiĩ ũmũkore. Na nĩ wega kũmenyaga andũ nĩgetha nĩ vyema tell your neighbor, nĩ wega kũmenya andũ, tondũ no wĩkore wĩna kĩ, wĩna bata wĩ Kenyatta ndũramenya nĩ gwatura, ndũramenya kũrĩa ũngĩthiĩ, no ũngĩthiĩ department ya chaplaincy. Ona ũngĩũria mũthigari soldier harĩa mũrango-inĩ, obici ya chaplain nĩ ĩrĩkũ, ũgũtwarwo kũrĩ we, waga gũtwarwo obici ya chaplain wa Katholiki. Thank you Canon nĩ ũndũ wa gũtũba nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ tũnyibĩte mũno nĩ ũtungata ũrĩa Mwathani atwĩtĩire, na Ngai nĩ warĩrie mũbishopu akĩona nĩ wega kwambia mweri wa gatandatũ nduĩke vika wa Gatanga, na nĩkuo ngathiĩ kũheo parish nĩ mwene ũrĩa ararĩ kuo na Archdeacon tarĩki ya 29, na njoke nũgamĩrĩre ciana cia Gatanga Archdeaconary. Ngai witũ aromũrathima nĩ ũndũ wa gũikarania na inyuĩ na mwĩke wega. Rĩmwe tũtikoragwa na my husband gũkũ nĩ ũndũ akoragwa busy, andũ enyu amwe matimũĩ, na tondũ no akĩrwo nĩ kanoni nĩ wega akĩmũgeithie na mũiguaragia Kiembu. Mũgeithia mũrĩega, no ndagwa nĩ mũkeithie Kiembu kana Kiembe. Thank you atoguo. Nĩngwenda gũcokia ngatho gwĩ Canon nĩ ũndũ wa kũtũba nafasi ĩno ya kũmũkeithia. Ona ningĩ nĩ twĩkaranĩtie na imi mũno mwaka ũcio Bishop atũretire gũkũ, ona angĩkorwo twacemania namwe nĩ mũramonaga through osmosis katiguo gũkeragwa bitagwa wega na wataguo Canon yauga kũu nĩguo ngoragwa nĩrĩ, na ningĩ wana ũtungata wa gũkũ tũkoraga twĩ gũkũ, na nĩngwenda kũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ
waguo muratugwatire, you have really supported us kinyagia bau tukinyete, na ngwiciria wana tukithie kune kwetwa Gatanga ngwiciria tuthie na kirathimo kienyu, na tukiuga muthie na mbere gutungata watoguo twathomere thomo turute wira na turute wega tondu bau nibo tukanyitira kirathimo gietu. Asante sana. Thank you Canon. Nitwacokia ngatho ni nafasi ino. Nĩ mekũinĩte gĩthomo kĩu kĩngĩ, rĩu ndinamenya gĩkĩ mwarega kũina nĩkĩ. Asante sana. Nĩ tũkuinĩte, nĩ ndĩramũruta kuina. Ndĩ mwini no nĩ ndĩramũruta kuina na kũrwĩmbo tũrainaga nake hwaĩ. Na ndĩroria Canon no tũkine Rosama Power Ministry ni mũgumo-inĩ na Ngai nĩ akũmeka wega. Edwin, unaweza kutuwekea wimbo huyo wa John Praise na Ngai nĩ egũtũrathima. Mũtigũtwinithia. Asante. Gogana maweko make ushomorori wakwa jugewe nejiganete nyahete thayokona anyedirere iteyoe deonaga itaebata akeninera toma jagarare one kiaga maodo maige maria mede tonia do one kiaga otoga moige dinaje sode sawa one kiaga maodo maige maria mede tonia do onaigiaga otoga muige sodesawa githeti thatucidoirie konatendere omoyo ikwagerera gũkĩrange nĩ ũtugi na thacĩku ndingĩhota gũtarĩria mothe marĩa wĩkĩte ndahoya ũndũrie gwaku ngũinagĩre tene tene ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesũ ndĩ sawa ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesũ ndĩ sawa. Gũthera nĩwe wĩgĩtĩ-inĩ kĩa ũnene we ndũngĩringithanĩka na arĩa marĩ igweta thĩ na rĩkorwo thĩ yamenya ũnene wa rĩtwa rĩaku waramĩte gũkĩra thĩ na indo ciothe iria irĩ kuo ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesũ ndĩ sawa ona ingĩaga maũndũ
sawa toine orengiaga maundu maige maria mendetwo ni andu orengiaga utonga muingi ina Jesu ni sawa enie orengiaga maundu maige maria mendetwo ni andu orengiaga utonga muingi ina Jesu ni sawa enie orengiaga maundu maige maria mendetwo ni andu orengiaga utonga muingi ina Jesu ni sawa. God bless you so much. Asante sana Canon. Toria your neighbor iwe na Jesu tamuri akwire nake riu kimwire akwa wina Jesu wiki wi sawa ke gyagwikira iheo riu ndirenda riu tuke tukire mwari wa ithe witu kwa heri nigetha agithie na Jesu riu ukai aya kai mwana gagukira inyo jetereire imagine haha mwetereire ukira tu utire formula ya gukira ukamugeithia tu uka tu Ngai monana na mutugi wa Isiraeli wewe Ngai uri hinya na nduhotagwo ni undu wa guoko gwaku nene nyonete wega nikio ndaitĩka gukumia na gukugoca Ngai monana na mutugi wa Isiraeli wewe Ngai uri hinya na nduhotagwo ni undu wa guoko gwaku nene nyonete wega nikio ndaitĩka gukumia na gukugoca nĩnjũĩ wewe Ngai na gũtũũra ũrĩo ndũinainagio nĩ maũndũ kana twĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũrehere waheire Isiraeli mwĩhoko werũ-inĩ rĩrĩa wamaurĩire mĩgate ta mbura ũkĩreherwo ũhoro makuĩire nyama we nĩwe Ngai ũrũinagĩra ndũng'ũ waheire Isiraeli mwĩhoko werũ-inĩ rĩrĩa wamaurĩire mĩgate ta mbura ũkĩreherwo ũhoro makuĩire nyama we nĩwe Ngai ũrũinagĩra ndũng'ũ nĩnjũĩ atĩ wewe Ngai na gũtũũra ũrĩo ndũinainagio nĩ maũndũ twĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũrehere mase athie riu thie Alice okay Amen. Mwathani Ngai arogocwo. Nĩ thengio mũno Canon nĩ tondũ wa kanya kau. Ona korwo ndakinyitwo surprise njĩtagwo Alice Muthoni wa Gacinjũ ndĩ mũhonoku Jesu nĩ mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa nĩ ahonoketie na akanjĩka maũndũ mega. Ngai nĩ tondũ wa wega na ũtugi wake kũhĩtũkĩra kũrĩ mũbishofu nĩ ara ndũmire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nigetha tukorwo tugitungata ndĩ rungu rwa Canon na muthenya wa Sunday niguo ngagikorwo riu ngikiambiriria officially ningugitikia ati Ngai witu ni agututeithia tugithii na mbere kuruta wira wake ni tondu ni njui ni ari na gitumi gia kunduma giikaro giki ni ndiratungata thiini wa archdiaconary no ta coordinator wa Mothers Union
Koguo utungata wa mwathani ukiri munene na ni ngwitikia Ngai ni guthi na mbere na gutwika wega. Thengio muno Masi, thengio na ni tugwitikia otoguo utwiriire gutwika murata witu. Koguo ni twetereire ndugu githie na mbere. Thank you so much and may God bless you. Amen. Ndagitari ukai nigetha ndimuhoere riu mwari wa ithe witu nigetha ndimuhoere iheo ici Bwana wa cira riu nengera riu. Thank you so much. Thank you. Kanitha itikirai kurugama na iguru, tamburukia imoko manyu iguru ria ndungata ici, ira mwathani kaundu iguru rigie ndungata ici kuri ndagitari wega akiruta wira kuria Kenyatta Hospital nigetha Ngai athie na mbere kumuhe wega wake, akiariria andu amwe aria mokaga moritwo ni hinya, amwe makinyite mwisho wao, amwe mokaga magakora endwa ao ni mahuruka na ngoro ciao ikathuthikanga, amwe magekora endwa ao ni mahonire no matire mbeca cia kuriha thibitari. Ngai atungatire ndungata ino nigetha akiruta wira, Ngai amurathimage. Kuri mandagitari na nurses ona aruti a wira aria atungatagira na family ciao, mwathani amuhe wega wake. Kuri mutungatiri Masi agitungata thiini wa parish ya Gatanga na thiini wa Chidikona ya Gatanga thiini wa ruhonge rwa ciana, nigetha wega wa Ngai umuigane na wega wa Ngai utwaranage hamwe nake. Riria riothe arirugomaga mbere ya Kristiano, mwathani ndakanamume kiugo gia kumomiriria na gia kumahe hinya. Mwathani amarathimage makiumagara na magicoka. Baba, thiini wa ritwa ria Jesu ni tukwenda gugutia ni tondu wa ndungata ici ciaku aria wetire thiini wa utungata waku na ukimahe motungata matiganite. Tukagucokeria ngatho ni tondu wa muru ithe witu wega, ona ni undu wa utungata thiini wa ruhonge rwa ugima wa mwiri thiini wa thibitari iria nene muno thiini wa bururi uyu, thibitari iria yumagwo ni andu a miena yothe a bururi uyu ona nja ya bururi. Na ithe witu wa iguru ni tugukuhoya nigetha wega waku uiganage ndungata ino, umuheage wega waku riria eguthiururuka, rimwe guthie wodi, rimwe riria andu meguka thiini wa ofisi yake, ona rimwe riria guthie thiini wa chapel agatongoria mahoya. Kuri family ingi ukaciuritwo ni hinya, kuri arwaru mangikorwo makinyite mwisho, kuri mandagitari na nurses na aruti a wira mangituika overwhelmed ni utungata uria maravatarania. Twahoera ndungata ino yaku wega waku wa iguru Ngai nigetha umutongoragie na umuonekagire, na umuthenya umuhumbage riri na gikeno giaku, nigetha riria aheana utungata wake kirathimo giaku gikoragwo kiri hamwe nake. Tugucokeria ngatho ni tondu wa mwari wa ithe witu Masi, thengio ni undu wa utungata uria atungatite hamwe na ithuĩ thiini wa parish ino ona thiini wa Chidikona rino ya Cathedral. Ona riu mwathani uronire ni kwagiriire umutume thiini wa Chidikona ya Gatanga na parish ya Gatanga, ni twamuneana moko-ini maku Ngai, na ni twahoya kirathimo iguru rigie utungata wake thiini wa parish io na Chidikona rio. Witikire Ngai ithe witu wa iguru kumuhumbaga riri waku na gikeno giaku. Kuri parish ya Gatanga na Kristiano werwe gukora, twahoya ati ni ukumanyitithania o ta uria munyitithanitie hamwe na ithuĩ. Umugie mbere ithe witu wa iguru, na nigetha agikinya kuo ukorwo kinyite mbere yake, na witikire ithe witu wa iguru kumanyitithania na kumahe ngwatanĩro. Na riria turionanaga na tukaigua uria parish io ethiite na mbere ni undu wa utungata wa mwari wa ithe witu, no turi gucokagiria ngatho na tugakwira ni wega. Itikira kumurathima agitungata thiini wa Chidikona ri ruhonge-ini rwa ciana, wega waku na kirathimo giaku Ngai ikoragwo iri hamwe nao. Ndungata ici mwathani ikiumagara rucini guthie wira ona gucoka, mwathani utwaranage hamwe nao. Noguo twahoya ni tondu wa Wangari
hĩndĩ ĩno arĩ thukuru ithe witũ wa igũrũ. Kĩrathimo gĩaku na wega waku gĩkoragwo kĩrĩ igũrũ rĩake, na nĩ twahoya ta ũrĩa Mwathani ũtwĩrĩire atĩ ciana citũ ticio irĩtuĩkaga cia kũrigia. Mwathani nĩ ũrĩheaga Wangarĩ ũhotani nĩgetha tũrĩ arĩ gĩkeno kũrĩ ndungata ici ciaku. Rĩu Mwathani, ndungata ici nĩ twaineana moko-inĩ maku na twamahoera wega waku na kĩrathimo gĩaku Ngai. Thengio nĩ tondũ wa ũtugi na ũtana ũrĩa twamatanahĩra. Twahoya iheo ici twamahe itũũra irĩ kĩrathimo thĩinĩ wa mũtũũrĩre wao, rĩrĩa rĩothe marĩcionaga na marĩonaga ũrĩa twamatugire. Wega waku Ngai ũkoragwo ũrĩ hamwe nao. Aya nĩ twakũnengera na nĩ twamahoera kĩrathimo na wega waku Ngai ũmatongoragie no monekagĩre, na wega waku ũtũũre ũrĩ igũrũ rĩao, ũtũũre ũmatũtemeire njĩra no ũtũũre ũmatirĩre gĩthithi nĩgetha ũmakenie. Twamahoera wega waku na kĩrathimo gĩaku. Rĩu Mwathani makiumagara ũtwarane hamwe nao na ũmatungatĩre na ũtungatĩre ngoro ciao, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. God bless you so much. Thank you so much daktari. Thank you. Tirera gĩthithi ũkenete, tirera gĩthithi ũkenete, ũcanja roho yakwa Ngai, tirera gĩthithi ũkenete. Ĩtĩkĩra kuoya ndagĩka ĩmwe wĩra Mwathani agũtirĩre gĩthithi, wĩra Mwathani atirĩre bamĩrĩ yaku gĩthithi, atirĩre ciana ciaku, ciana cia ciana ciaku gĩthithi, atirĩre mũthuri waku gĩthithi, atirĩre mũtumia waku gĩthithi, atirĩre wĩra wa moko maku gĩthithi, atirĩre biacara yaku gĩthithi, atirĩre gĩthomo gĩa ciana ciaku gĩthithi, atirĩre aciari aku gĩthithi arĩa marĩ muoyo, atirĩre arĩa mũciaranĩirwo nao gĩthithi, atirĩre gĩthithi andũ arĩa marwarĩte, amwe me mĩciĩ no na arĩa marĩ thibitarĩ, atirĩre gĩthithi andũ amwe mathire kuona endwa ao tondũ nĩ arwaru, atirĩre gĩthithi bamĩrĩ iria iracakaya nĩ ũndũ wa gũkuĩrwo, atirĩre gĩthithi andũ arĩa tũhinyĩrĩrĩkĩte nĩ ũndũ wa kwaga mbeca, atirĩre gĩthithi andũ arĩa tũrathĩnĩka nĩ ũndũ wa ũndũ ũmwe kana ũrĩa ũngĩ, na acanjamũre ngoro citũ nĩgetha tũkĩambĩrĩria kiumia kĩerũ, wega wake na kĩrathimo gĩake ikorwo irĩ hamwe na ithuĩ. Atũtirĩre gĩthithi kũrĩa tũrokaga mawĩra, atũtirĩre gĩthithi tũkĩrera ciana, atũtirĩre gĩthithi tũkiumagara na tũgĩcoka. Tirĩra gĩthithi ũkenete, tirĩra gĩthithi ũkenete, ũcanjamũre ngoro yakwa Ngai, tirĩra gĩthithi ũkenete, tirĩra gĩthithi ũkenete, tirĩra gĩthithi ũkenete, ũcanjamũre ngoro yakwa Ngai, tirĩra gĩthithi ũkenete. Mwathani nĩ ihoya ritũ ogu tũraina, ũtũtirĩre gĩthithi ngoro-inĩ citũ, mawĩra-inĩ maitũ, ona Mwathani ciana iria ũtũhete na maũndũ mothe ũtũtirĩre gĩthithi gĩaku. Noguo ndahoera kanitha ũyũ waku wa St. Monica ũtirĩre gĩthithi ũgĩtongorio nĩ ndungata yaku Canon, hamwe na mwarĩ wa ithe witũ Alice na Linda na andũ othe. Mwathani ũmatirĩrĩre ũthiũ waku na gĩthithi gĩaku, nĩ tondũ Canon ndangĩhota atarĩ nawe, ona ndungata yaku Alice ĩtĩngĩocerera ũtungata from Sunday ĩtarĩ nawe. Matirĩre gĩthithi gĩa tha, ona thĩinĩ wa archdiaconry ĩno ya Cathedral Canon ndangĩhota atarĩ nawe. Mũrathime na nyũmba yake, noguo twahoera Alice na nyũmba yake na Linda na nyũmba ciao, nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene. Rathima ndungata ici ciaku cia mũgumo-inĩ, nĩ tũkenete nĩ gũtungata hamwe nao. Mwathani ũromarathima mũno makĩria, no tungata ũrĩa Mwathani ũmetĩire, wĩtĩkĩre Mwathani kũmatirĩra gĩthithi kĩa tha.
na ndamuneana moko-inĩ ma Ngai. Inyuĩ mũgũkĩte kiumia kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, moko ma Ngai mega mamũtirĩrĩre, moko ma Ngai mega mamũtirithie nginya mũgoka mũthenya wa Jumapili kũmwĩra nĩ wega. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai mwene vinya wothe kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩroikara na inyuĩ kuma rĩu nginya tene na tene. God bless you. Magerio nĩ maingĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ, kĩũrĩ rũgendo-inĩ mbara no tũkona, na tũtigetorio tondũ twĩna Jesũ, nĩ arĩtũhithaga ithagu-inĩ rĩake. Ngenaga ndamenya atĩ ndĩ mũgendi, nginya gũtuĩkania kĩheti kĩa nduma, nginya kũrĩ Baba ngagirio maithori, kũrĩa ngakenaga ngĩinia thũmbĩ yakwa. Nĩnduĩte itua niĩ ngũtũũrĩra Jesũ, ũcio wandutire mũkuru wa nduma. Nĩkĩo nĩngenaga nĩ thakame yake, ĩyo yaitĩkire kuma mbaru-inĩ ciake. Ngenaga ndamenya atĩ ndĩ mũgendi, nginya gũtuĩkania kĩheti kĩa nduma, nginya kũrĩ Baba ngagirio maithori, kũrĩa ngakenaga ngĩinia thũmbĩ yakwa. Rĩrĩa inyĩrĩirio nĩ mwĩrĩ ũyũ wakwa, ndoraga Mwathani mũtharaba-inĩ, ngona ũkirĩrĩria ũrĩa kirĩrĩirio, ngongererwo hinya rũgendo-inĩ rũrũ. Ngenaga ndamenya atĩ ndĩ mũgendi, nginya gũtuĩkania kĩheti kĩa nduma, nginya harĩ Baba ngagirio maithori, kũrĩa ngakenaga ngĩinia thũmbĩ yakwa. Magerio tuonaga rũgendo-inĩ rũrũ, namo matingĩtũtoria twehoka Mwathani, tondũ tũrĩ aithe ithagu-inĩ rĩake. Arĩtũheaga gĩkeno na thayũ, na niĩ ngenaga ndamenya atĩ ndĩ mũgendi, nginya gũtuĩkania kĩheti kĩa nduma, nginya harĩ Baba ngagirio maithori, kũrĩa ngakenaga ngĩinia thũmbĩ yakwa. Maũndũ manene tũigĩirwo igũrũ, matũ maya maitũ matirĩ mamaigua, maitho maya maitũ matirĩ mamona, na ningĩ twetoria nĩtũkona mothe. Ngenaga ndamenya atĩ ndĩ mũgendi, nginya gũtuĩkania kĩheti kĩa nduma, nginya harĩ Baba ngagirio maithori, kũrĩa ngakenaga ngĩinia thũmbĩ yakwa. Tiganĩra nĩmakania ciothe
maithori koraga kenara genia thoria